Hi guys, umuthi tuko mwena wa KU Referral Funeral. Niguo twakorwo tugikinya kuria mwiri wa mami wa Bishop JJ urakorwo ukioyo, na riu ngari ya gukua mwiri ni hingo ya kinya, ni riu tugietereire uria gugithie. Corona convoy aukorwo akioyo kuma haha imwe kwa imwe tuthigina kuria gwo kanitha-ini wa Priesthood Fellowship Church kuria igongona ria memorial rigukorwo rigitabanirio kuo. Memorial ya susu itu kama itu wanatombe tuhoe tondu haha tutire na wikaria tugukorwo naguo once twa mwiri wa ruto tugukorwo tumirire kwina mutaratara uria tukurumirira na gwiciria niguo tugukorwo tugibuata koguo na gitio kinene rekei tuhoe. Mwathani thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtwagwĩta na twakuhoya ũkorwo hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ memorial ya ũmwe witũ maitũ witũ na cũcũ witũ. Ndakuhoya ũtũhe hinya na ũtũikũrũkĩrie hinya waku ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, na nĩgetha ũtũteithie na nĩgetha ũtũhe ũhoro wa kũũmĩrĩria. We nĩwe wĩna hinya, ona nĩwe wĩna ũhoti, we nĩwe wĩna ũhoti wa maũndũ mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ na thikũ iria ingĩ ciothe itigarĩte twakuhoya ũkorwo hamwe na family ya bishofu marĩ othe Mwathani, ũmahe roho wa kũũmĩrĩria na kũmateithia thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amina. Ngwenda kũ-invite Ngaruia so that he may take over. Nikuhona gĩtĩo ithuothe tũikareni. Tiga warĩ mwena waku ũkĩrĩra tũine thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Twarĩrĩre hanini tiga wanjaragĩrio na njĩra tũine ithuothe mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Tũine igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya. Tũine na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno
nikumenya twinawe wi mutowereri twine wahunirie ngoro yakwa na gutire kindu kiega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega twine na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũrĩte hinya na hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũihũrĩte hinya twine na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũreri igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũihũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũreri. Thank you. Kaitũre Jesũ rũhĩ tondũ nĩ mwega ona kũhana ũguo. Mũngĩthirwo nĩ hinya ndirĩ nake Bishop ũgĩkorwo eha. Rekei tũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Thank you. Niĩ ndĩ mwega njĩtagwo Ngaruiya Junior and ngwendaga o kũmenyithia kaũndũ kamwe tu after that nĩgetha tũcoke tũthiĩ kanitha-inĩ. Wona tuma haha ithuothe tũgũtongorio nĩ ngari ya mwĩrĩ. Twatongorio nĩ ngari ya mwĩrĩ tũgũtongorio nĩ band. Twĩna police band itũ nĩyo ĩgũtũtongoria. Wona yatũtongoria tũcoke tũkorwo twĩna ngari ya mwĩrĩ. Nayo ngari ya mwĩrĩ tũkorwo twĩna security yayo ĩrĩa megũkorwo nĩ atumia a gwitũ kanitha-inĩ. Twĩ hamwe hamwe bitũ so mũkorwo mũrangĩrĩte ngari ya mwĩrĩ na tũrathiĩ magũrũ ithuothe nginya kanitha-inĩ. Twakinya kanitha-inĩ tũkwamba tũhĩtũke kanitha-inĩ tũhũre roundabout tũthiĩ nginya Kaha West taũni thĩinĩ tũgũthiĩ kũgarũrũkĩra na hau thĩinĩ harĩa tũkũmuonia sasa tũpinduke nĩgetha tũke tũtonye nao kanitha-inĩ. Tũthiĩte wega nginya hau so mũmenya hena ka practice kanini tũgwĩka. Koguo wĩra ũcio ũngĩkorwo mũriganĩtie ndereka practice mwĩre nĩoneka yatũgwo. Nao koguo tũrathiĩ ithuothe atumia a kanitha ithuothe Deborah ithuothe tũrangĩre mami itũ ithuothe wega na gũtirĩ gũtigwo nĩ gũtwarana twĩ hamwe ithuothe. Koguo police band itũ nĩo megũtwambia tũcoke tũke ngari ya mwĩrĩ nĩu na wa mami itũ ithuothe tũkorwo na waya angĩ ithuothe tũgũkorwo tũkĩrĩ thutha. Nĩ tũkũgeria kwĩhĩka nĩ tondũ wa time tũrĩ acerere ithaa rĩmwe na kanitha-inĩ already nĩ kũihũra. Arĩa megũkĩte na ngari Ngai nĩekũmwenda ti haraihu gũcicokera. Tũhe mamu gĩtĩo ithuĩ tiguo ti haraihu gũcokera na gũtirĩ mũndũ ũngĩũria ngari yaku gũkũ. So na tondũ tũgĩka service mũndũ no acokere ngari yake after service. Tũrĩcokia mami itũ o gũkũ so tũgũcoka o gũkũ koguo ngari yaku nĩ ũrĩmĩoya na tũgĩcoka o ũguo twathiĩ no ũguo nyingĩ tũkuma mũrangĩrĩte mami itũ nyingĩ tũmũcokie o haha tũmũrangĩrĩte. Okay, hau nĩ hega. So na harĩa Bishop egwĩkorwo security nao ake nao megwĩkorwo makĩrĩ nake nao harĩa nao family ĩbangĩtwo o thĩinĩ wa mũcabarĩri ũcio. Ũrĩa ũcio nĩ hega tũkĩmũroragia nake nĩgetha athũkia ũmenye nĩ wathũkia. Nĩ hega. Good, tutie na time. Thank you our Jango, asante sana nimewaona. Hao wengine ambulance tuko na wao, asanteni ndio wako irutira na Ngai amũrathime. Nĩ ngwenda ithuothe tũrũgame ndirenda tũtemaga. Koguo ĩtĩkĩra gũtwabangana ũingĩre hau ndũgakorwo he haritũ ndũgathiĩ mbere ya police band tafadhali
ureke matutongorie wega na nyimbo ciao na inyuĩ therefore mo make sure atĩ nĩ mwarangira mamitu ta jeci nomu nĩguo ta jeci nomu nĩgetha nginya bishop ngoro yake ĩkorwo ĩngĩ nĩ ihoya rĩake na nĩkĩo gĩkeno gĩake. Now nĩ ngwĩta o Ndabaci rĩngĩ nĩgetha atũhoere, arĩkia gũtũhoera tũreke bishop aume hamwe na family yake. After that dua yake tũgũkorwo tũkiuna. Thank you. Ndabaci. Reke tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, o rĩngĩ nĩ tuoka mbere yaku twĩkũria gũtũririkana ona kũririkana nyũmba ĩno at large mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya tha cia rũgendo ona tukiumagara haha nĩgetha tũkinye kanitha-inĩ. Twahoya mũthenya ũyũ ũrwĩtĩkĩrĩka nĩwe nĩgetha wĩtĩkĩrwo nĩ andũ, ũrũiyũkio nĩwe nĩgetha ũiyũkio nĩ andũ. Wee wĩiyũrĩtwo nĩ wega na ũtugi, twagũthaitha ũmenyerere mĩthiĩre itũ ona magũrũ maitũ, na tũhe hinya wa gũkorwo twĩna mũthenya mwega na mũthenya wa kĩrathimo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũrũgamĩte ũguo, sorry, ndaririkana tũtirĩ tũraiga mamitũ harĩa ngari-inĩ, so mamitũ akũrĩa kanitha-inĩ aigana ũna kai atano atandatũ mũgwanja tũigire haha tũrĩa mamitũ tũrũgamĩte o ithuothe gũtarĩ mũndũ ũrauma, si zote kama tumesimama. Haya mwĩ haha ũguo kai tũnyaina haha nĩgetha tũteithie. Paulo ngũra hapo kumania na haha nĩ inyuĩ mwĩna igongona, tũtikuonera mwĩrĩ haha tũkuonera kanitha-inĩ, tũtikuonera mwĩrĩ haha tũkuonera kanitha-inĩ. Jesu mũtharaba wakwa rĩu tũine iothe igere Mwathani wakwa ona ingĩ magoti. Jesu nĩ ngũkũrũmĩrĩra, tũtiraina nĩ tũine wewa gwĩrĩire kafani kanema Thank you.